Maabithaa atatũ na raiya ũmwe nĩ makinyĩte igoti-inĩ rĩa Barisho mbere ya mũcirithania Kirinyaga na gũthitangwo na thitango inya imwe yacio arĩ kũiya mũcinga borithi-inĩ ya Kabonge mwena wa Raiya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ĩndĩ ekũĩrwo a mbere erĩ Martin Kibet na Ian Karani makĩheo bodi ya 500,000 o mũndũ kuona atĩ matiakuruhanire ĩmwe kwa ĩmwe na kũũra kwa mũcinga ũyũ na ũrĩa warĩ na rithathi 30. I easily grant them each a surety bond of 500,000. So I'll deny them both in the meantime. That is the third and the fourth accused, and I direct the probation office to prepare, or rather to compile a pre-bail report for the two, so that court is able to be guided on further directions of bond issues. No na kũhana ũguo, abithaa wa borithi Kennedy Mwangi na raiya nĩ mongereirwo thitango cia atĩ erĩ nĩ maire mũcinga namba 79448 borithi-inĩ ya Kabonge wĩna rithathi 30 iria nĩ cia thirikari na ciarĩ moko-inĩ ma abithaa Mark Kibet. Thitango-inĩ ya gatatũ na ya kana mwĩkũĩrwo Kennedy Mwangi athitangĩtwo na thitango ya gũkorwo na mũcinga na itanya rĩa gũtabania ngero kũrĩ mũingĩ, gũkũ akĩongererwo thitango ya gũkorwo na mũcinga ũtarĩ na marũa. Akĩregana na kũrekererio kwa erĩ, mũtongoria wa thitango Jane Mari augĩte atĩ mũcinga ũyũ nĩ watabanirie ngero matũũra-inĩ ma Kagumo na Mathira, ũndũ ũrĩa arauga atĩ ekũĩrwo aya nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. On that particular time, there was an attack at Kagumo patrol station, the patrol PCS, and then there was also another attack in Kagumo police station. Aya erĩ magũikara njera-inĩ ya Kĩrũgũya nginya mweri 7 wa ĩtatũ, na kũrĩa cira ũtanyĩte gũkagwetwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.